Arĩ mwaka ũmwe ũrorete kũinĩkĩrĩra kuma rĩrĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo warugũririo gũkũ bũrũri-inĩ, aciari amwe nĩ maũgathĩrĩirie na kuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩkũhotithia bũrũri kũng'ethanĩra na thĩna wa wagi wa mawĩra matukũ-inĩ ma rũciũ. Wengine walikuwa hawendi jikoni, inalazimika wajue kupika, kulima, kupanda panda vitu, viko vitu venye wanajifunza saa hii. Imelda Mungatana ũrĩa nĩ mũciari thukuru-inĩ ĩmwe Ngao kaunti-inĩ ya Tana River ongereire atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũrũngĩrĩria mĩtugo ya ciana, kuona maũndũ maingĩ marabatarania ũnyitanĩri wa mwana na mũciari, na ũguo kũmba ngwatanĩro ya hakuhĩ gatagatĩ ka mwana na mũciari. Kwa sababu saa hii inatuvutia zaidi kwa watoto, tuwakaribie zaidi. Tulikuwa, mi kama mfano mimi nilikuwa naona sina ukaribu na mtoto, lakini mambo mengi yamekuja ya kuwa ni concentrate na mtoto. Anataka hiki, anataka hiki, ni concentrate. No na kũrĩ ũguo, ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari ĩgĩe na njĩra ya kũheanaga indo iria irabatarania gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. Aciari aingĩ makiuga mĩhuko yao ĩrorete kũniara nĩ indo iria makoretwo magĩtio mahinda kwa mahinda. Ni kweli hali ni ngumu, inatupeleka mbio, watubadilishie vitu fulani vyenye mimi ninasota. Unatumwa vitu vingi hata unashangaa hivi navyo, hata niseme nini mimi. Lakini ugumu tu ni pale yale mambo yenye wanaitisha wakati mwingine ni challenge fedha. Wakitusupport kwa vitu vingine itakuwa ni bora zaidi, itatusaidia. Rĩtana o ta rĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ atongoria marĩ igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra itĩ cia arutwo na macini cia kompiuta thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kambura-inĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, makiuga aciari aingĩ nĩ marakaya kumana na thogora ũrĩ igũrũ wa gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. My plea is just to ensure that government does all it can to ensure that our children are educated, and to educate our children not just for the sake of educating them, but to educate them to get jobs. Ithuĩ wĩra witũ ũrĩa twarutwo ũmũthĩ nĩ kũrehe desk nĩgetha ciana citige gwĩciria ũhoro wa facilities. Koguo wĩra witũ ũmũthĩ nĩ kũrehe facility ĩyo ya desk, no wĩra ũrĩa mũritũ nĩ ũrĩa wa arutwo. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ĩrĩte aciari matikagĩe na nganja ciĩgiĩ mĩeke thukuru-inĩ cia junior secondary, kuona thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo waga mweke. Private school has been very, very positive, and we believe now we shall not be having to worry so much about the spaces. The parents are more comfortable in keeping children in the same school culture. Thank you. Arutwo matanyihĩire 1 mirioni nĩo merĩgĩrĩirwo kũingĩra junior secondary mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.